Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Happy New Year mwaka wa 2025 nĩguo ũyũ. Tha cia Ngai nĩ itũtongoretie, wega wake na ũtugi wake ũgakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na rĩu twĩ mwaka mwerũ, mwaka wa 2025. Ndũrĩ haha na mahĩtia, nĩ kũrĩ ũrĩa ũgũkuĩte na nĩ kũrĩ ũrĩa warĩ determined kuma rĩrĩa waciarirwo atĩ nĩ egũgũkua na nĩ agakũhotithia kuona kĩrathimo kĩa mwaka mwerũ mwaka wa 2025. Ngai arokũrathima kuma rwĩga rwa mana. Tũrakũwici kĩrathimo kĩa mwaka mwerũ, tũkahoya tha cia Ngai, ũtugi wake nĩ ũgũkuonekanĩra mwaka ũyũ na nĩ ũkuona Ngai agĩgũtongoria, agĩkũrũĩra na agĩkũhotanĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũgũkorwo ũkĩmwĩhokera mwaka ũyũ wa 2025. Andũ nĩ maheaga mĩaka yao rĩtwa, ona ithuĩ nĩ tũrahe mwaka ũyũ rĩtwa. Ndiũĩ kana no ũririkane mwaka wa 2024 tũrawĩtaga atĩa? Tũrawĩtaga mwaka witũ wa kũiyũrĩrĩrwo, na twĩna ma Ngai nĩ aratũiyũrĩrĩirie. Tũraragia ũhoro wa ibuku rĩa Thaburi 23 mũraini wa kana, atĩ atũmaga gĩkombe gĩakwa kĩiyũrĩrĩre. Na ndĩna ma na ndĩna wĩtĩkio nĩ ũronire Ngai akĩkũiyũrĩrĩria, nĩ ũronire tha cia Ngai. Na ũririkane maita maingĩ Ngai ndekaga maũndũ ũrĩa twĩciragia, Ngai ekaga maũndũ na njĩra ciake tondũ nĩ Ngai. Mwaka wa 2025 nĩ tũrenda twĩtĩkanĩrie hamwe, na gĩthũngũ no tuge it is the year of our recovery, kana nĩ mwaka witũ wa gũcokereria. Kĩrĩa gĩothe ngoma na tũiya, kĩrĩa gĩothe ngoma na hurunja, kĩrĩa kĩarĩ gitũ na gĩtiokire, ta ũrĩa Ngai witũ atũraga muoyo, nĩ ndĩrenda tũnyitithanie wĩtĩkio na twĩtĩkie atĩ mwaka wa 2025 nĩ mwaka witũ wa recovery, nĩ mwaka witũ wa gũcokia, nĩ mwaka witũ wa kuona kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte, tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ndĩramenya 2024 ndĩrarĩ hũthũ, nĩ ĩrarĩ na mĩambato na mĩikũrũko mĩingĩ, nĩ ĩrarĩ na maithori maingĩ na mĩkayo mĩingĩ, no nĩ tũrenda gwĩtĩkia tondũ kĩu Ngai kĩratwĩra tũtũraga muoyo na gwĩtĩkia atĩ mwaka wa 2025 Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ tũgũcokereria. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora topic ĩyo na njĩra ndikandikĩru kumia kiumia gĩkĩ gĩũkĩte. No ũmũthĩ ndĩrenda tũrie atĩrĩrĩ, twambĩrĩrie ha? Tũkĩambĩrĩria mwaka mwerũ tũthiaga o kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria ĩmwe mũraini wa ĩmwe maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa maũndũ mothe Ngai nĩombire igũrũ na thĩ. Hĩndĩ ĩyo thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ na ndĩarĩ na kĩndũ, nayo nduma yarĩ igũrũ rĩa kũrĩa kũriku, nake Roho wa Ngai aarerete igũrũ rĩa maĩ. Nake Ngai agĩathana akiuga atĩrĩ, Nĩ kũgĩe ũtheri, na gũkĩgĩa ũtheri. Maandĩko mega mũno maitũ ma kwambĩrĩria. Maandĩko maratwĩra ũrĩa thĩ yahanaga rĩrĩa Ngai ambĩrĩirie, ũrĩa kĩambĩrĩria gĩa thĩ gĩatariĩ. Atĩ o kĩambĩrĩria Ngai nĩ ombire igũrũ na thĩ. No thĩ rĩ, ndĩrĩ ũrĩa yatariĩ. Na ndĩarĩ, na ndĩarĩ na kĩndũ, no nduma yarĩ igũrũ ya kũrĩa kũriku. Na gĩthũngũ kiugaga atĩ darkness covered the earth. Yarĩ empty, ndĩarĩ kĩndũ, na yarĩ void, ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ. Na reke njuge maita maingĩ kĩambĩrĩria kĩhana kĩambĩrĩria mwaka ũyũ nĩ kĩambĩrĩria mwaka ũyũ nĩ mwathani guoya mwathani mwaka ũyũ gũkorwo maũndũ makwa no magĩre mwaka ũyũ, no nyone tha cia Ngai igĩtwarana na niĩ mwaka ũyũ, Mwathani rũngane na niĩ mwaka ũyũ. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũreyũria, nĩ kũrĩ na ciũria, nĩ kũrĩ na nduma, nĩ mena guoya tondũ matiramenya kũhana atĩa. No maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo thĩ yahanaga gũkĩambĩrĩria. No na kũhana ũguo my brother na my sister, kwĩna nduma, kwĩna ciũria, kwĩna metarania, Ũkĩigua gũka nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ waingĩra, maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩ no Roho wa Ngai aceraga hau hakuhĩ, ĩ arĩ hau hakuhĩ, Roho wa Ngai arerete igũrũ rĩa maĩ. Thĩinĩ wa nduma ĩyo ũrĩ-rĩ, thĩinĩ wa confusion ĩyo ũraigua-rĩ, ĩ thĩinĩ wa gwĩtigĩra kũu ũraigua wĩ nakuo, ndĩrenda gũkũmĩrĩria ũkĩambĩrĩria mwaka mwerũ atĩ Roho wa Ngai ndarĩ haraihu, arerete o hau igũrũ rĩa maĩ. Arerete oro hau hakuhĩ nawe, etereire kĩ? Mũthamaki arĩe. Nake Ngai akiuga, nĩ kũgĩe ũtheri, na gũkĩgĩa ũtheri. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũtũragio nĩ wĩtĩkio. Na my brother na my sister, no nyende wĩtĩkie. Warie tondũ we wĩ mũthamaki, warie Ngai nĩ akũheire hinya na agĩkũhe ũhoti, warie maũndũ marĩa ũkwenda kuona mwaka ũyũ. Ngai endire kũgĩa ũtheri na akiuga reke kũgĩe ũtheri na gũkĩgĩa ũtheri. Na rĩkorwo we akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũgĩe muoyo, nĩ kũgĩe kwendeka, nĩ kũgĩe order, nĩ kũgĩe ũhotani, nĩ kũgĩe kũiguĩrwo tha, nĩ kũgĩe kuongerereka, nĩ kũgĩe gũcokereria. Na reke ngwĩre tondũ Ngai witũ nĩ atũraga muoyo na roho wa Ngai ndarĩ haraihu nawe, ũndũ ũcio nĩguo ekũmba. Nake roho wa Ngai agĩtũma kũgĩe ũtheri. Nĩ atĩa Ngai arakwĩra warie ũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ mwerũ? Rũrĩmĩ rwĩna hinya wa gĩkuũ na muoyo, na maũndũ marĩa ũkwaria megiĩ mwaka ũyũ mwerũ nĩ mabata mũno. Na rĩkorwo waria ta mũthamaki uge reke kũgĩe ũtheri, na rĩkorwo waria kĩrĩa ũrenda kuona, na rĩkorwo waria wongerereku, ũgima wa mwĩrĩ, na rĩkorwo waria hinya, na rĩkorwo waria breakthrough, wone Ngai agĩkuonekanĩra. Tondũ ũndũ ũrĩa ũkwaria nĩguo roho wa Ngai egũgũteithia ũkorwo ũgĩthingata mwaka ũyũ wĩ wothe, na wone ũhotani wa Ngai na tha ciake irĩ hamwe nawe. Ngai arokũrathima. Tũrakwendithĩria mwaka wĩna umithio ũyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi wa Ngai kiumia mwaka ũyũ wĩ wothe, wone Ngai agĩgũtongoria mwaka ũyũ wĩ wothe na agĩkũhe ũhotani thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũramwĩhokera. Ũguo nĩguo tũrakũwish kuma rwĩga rwa mana. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mwaka mwerũ. Thengi nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mwaka wa 2025. Guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya gũtũtongoretie mĩaka ĩyo yothe ĩhĩtũkĩte, na nĩ watũrathima na mwaka mwerũ. Nĩ tũretĩkia tha ciaku irĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ tũkuona ũhotani waku ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkuona ũgĩtũrũĩra na ũgĩtũhotanĩra. Ũyũ nĩ mwaka witũ wa gũcokereria, na twĩna ma kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte Mwathani ũgũtũteithia gũcokereria, na nĩ tũkuona ũhotani waku ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rathima my brother na my sister. Kũrĩa kwĩna nduma reke marie ũtheri, kũrĩa kwĩna confusion reke marie order, na mone Ngai akĩmarũĩrĩra na akĩmeka wega. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, wone tha cia Ngai na ũhotani wake igũgũtongoria mwaka ũyũ wĩ wothe, na wone guoko kwa Ngai gũgĩkũhumbũra, gũgĩkũhumbĩra na gĩgũcokereria kĩrĩa kĩrĩ gĩaku. Rathimwo nĩ Ngai agwĩke wega. Asante sana. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa time yaku.